Mwaka wa 1994 mutongoria wa hau kabere wa bururi Daniel Arap Moi ni ahenire gicunjĩ kia mugunda makiria ma eka 400 kuri Mathiko Taya. Mugunda ũyũ wa mũigana wa makiria ma ciringi bilioni 12 ukoretwo gumirwo ni githagathago kuona marĩtwa mao ni macenjanirio ni andu matoĩkaine. Na rĩu kũrĩa tũtũraga tutire gwa gũikara no tuikaraga nyũmba cia gũkomba niĩ ta nyũmba ĩrĩa ngomborete na ciana ciakwa tutire tawa wa thitima na no ndehaga nyũmba ngaharĩrio mbia nĩ ciana. Mathiko Taya na arĩa matũire na kĩgĩrĩko ni matarĩirie mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makigerera makigeria kwetha kihoto gĩa kwamũkĩra taito cia mũgũnda ũyũ. Peter Mwaura ũrĩa ũtongoretie Mathiko Taya ni ũrĩtie thirikari kugerera honge cia ũthuthuria gwethana na arĩa makoretwo magĩtwo nĩo ene mũgũnda ũyũ na kwamũkĩra taito ici handũ-inĩ hao. Tutire twathi ofici-inĩ ĩmwe ya thirikari tugateithio ndagĩka ĩno tondũ mũgũnda nĩ kuma ũrauma rĩ na nĩkĩo tweciria nĩ wega gũka magathĩti-inĩ nĩgetha bũrũri wothe wa Kenya andũ othe mamenye ona president witũ na deputy president witũ andũ arĩa metha na arore one maũndũ marĩa andũ aya magereire na rĩu merekeire gũtunywo igai rĩao rĩrĩa thirikari ya Kenya ĩrenda kũmahe nĩgetha itonga ciĩgune na mĩgũnda. Rĩu Mathiko Taya arĩa aingĩ ao mena ũkũrũ wa mĩaka 90 morĩtie thirikari kũmateithĩrĩria kuona aingĩ ao nĩ makuire mbere ya kĩhonia gĩa gĩthagathago gĩkĩ kĩumĩrĩtie na kwa ihinda rĩrĩ no njiarwa ciao ciramethera kĩhoto. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Nyawĩra wa Kĩmotho.